Ngatho cia munya muno erori itwa muthenya wa umuthi ni ngagitwo wa Ndua wa Mwangi na kiumia giki he maundu maingi muno makoretwo magitamba guku nenda-ini cia ukinyanĩria no kiria kiragucĩrĩria maitho makwa ni rugano rwa mutumia uikaine ta Catherine no rauga ati muini uikaine ta Jane Muthoni ni aramuhingĩrĩria ku access ciana ciake iria makorirwo magitigana na muthuri wake. No tathiĩte muno ri ngurikania ati haria mwena wa Makongo goko ni county ya Kiambu Thika hena broti turendia hau ya 40/80 na turamedia wa thogora wa ciringi milioni 3,800,000 no ni bei ya ukiaria na ngurikania ati no ni broti ni commercial plot thĩinĩ wa Makongo town. Tathiĩte muno ri kenyita mutumia uyu ugeni korwo agitugeithia na agitura maritwa make na kuria akiumite na gwakinyiria atia ciana cikiuma moko-ini make igethie moko-ini ma muthuri. Ningi utarabangurikania njatagwo wa Ndua wa Mwangi. Ni ndageithia mwiroreri witu njitagwo Catherine wa Mbuibugwa nyumite itura ria Rari handu hetagwo Gatamayu kuu nikuo njiarirwo na ngathomera primary gacoka ngathie secondary ya Kagwe Girls kuma hau ngarikiriria A-levels Mirerike Girls gicoka ngiandikwo wira Barclays mwaka wa 1990 na ndarutaga wira kuo no muthuri tuonaniire nake tuumite gicagi kimwe ni wa itura kanitha twathomage mwe twari youth hamwe na tukihikaniria nake oku Gatamayu 1994. Macio nimo maundu makwa. Ndona ta tutengeria muno. Ndatengera? Haria ha wira no ukiuge hihi wona wira wake. Na maisha mako hana atia no akiona warikia thukuru no ingira wira maisha mako hana atia. Okay. Ndaingirire Barclays ndoima thukuru uguo ni ndambire ngiandikwo wira wa warimu untrained teacher andu moima form 6 ni mamba makandikwo ma secondary school na nie ni ndagire na chance ya guthomithia thukuru yetagwo Kamahindu High School as an untrained teacher. Riu kuma hau niho ndaingirire wira bengi a clerical wira wa clerical koguo ngiamba ngiruta wira not at the counter nga guku thutha like a clerk ngicoka ngituika atera cashier na ngiruta ihindo o inene na ngiruta nginya de custodian ni kudiru na mbeca treasury na faya ngikorwo ngidiru na uhoro wa kurora reports cia audit na finally haria ndarikiririe Barclays ndari assistant administrator. Maisha ma bengi ma kuhanira atia? Maisha ma bengi mari mega na bengi advantages nyingi mundu urenda kwiyaka mundu urenda gwikuria ni kuri facilities no uhote kuoya maruni mortgage ukagura kindu ukarihaga mwisho-ini gigatuika giaku mukeheranwo na bengi na koguo nie kuma kiambiriria ndaingiririo kawaida tari angi ona kuri ndoka ngiambiriria gusave na cooperative haria andu manjuragia uhoro wa gusave no wanyonirie ngimwira nie no idea ndona torite gusave agwo cooperative no ga save koguo ngambiriirie hau no yo dia save akanigetha njoe kindu immediately tondu facilities cia bengi ni iri ciari na matina hindi riu ndi uria kuhana kwari maruni wambagiriria na gaka gatagwo ga consumer ukagura indo cia nyumba ni kugura fridge wenda gatiro kega wenda riko kaugetagwo ga consumer ungiendire runi rwa sport to twagithia kiharo na kokoya ugathie sports house ukoya nguo cia mathako irio renda nako kari o karuni
ugacoka ni kwagia riu turuni riu tu ni turia tunini kuma hau ni wokaga runi rwa mbere rwa mugunda ucarie mugunda tikia ni ndio matiatikiritie kugura cia wethe mugunda mugima ukinyite ika kana ikire riu hau woka magatuma an officer wa bengi no nginya mbia thie one mugunda ucio hari uri arore area uri hana kana kwina risk ni wothe mbeca iria ndireiga ngugura akandika report riu akoiga hau onete mugunda ucio aroiga ri ni mwega ni area njega ona ina andu tigithaka-inde kwina barabara na andu ni maigirite ni area irakura na mbeca icio aroiga ri ni wothe riu uguko kaheo runi ni bengi ndigukunengera mbeca icio ni mwike search na ki riu na mwene mugunda niwe warihagwo ni bengi koguo wa approverwo ni ukuheo runi ri irihagwo mwene mugunda koguo we ugutigwo kiriha runi riria ukarikia nginya taito ikarutwo ikandikwo ritwa riaku na ria bengi riria ukarikia bengi ikaruta ritwa riao mugunda ugatigwo wi waku koguo guo niguo ndekaga ndagurire migunda nginya ngigura nyumba in the same way mwene nyumba akarihwo riu nie ndihagerwo ni rwa nyumba koguo ni ndekuragiria ku bengi ni kwega mundu angiona chance ya kuruta wira bengi ruta no wikurie muno na no wike maundu manene muno wi bengi na ngwiciria ta thiko ici no imetikagirio kuoya maruni makiria ya macio tuoyaga hindi iyo waheagwo runi rwa mugunda umwe kiambiriria na nyumba imwe riu warikia hau niguo ukuhota kuongerera indo ingi ngwiciria riu thiko ici facility ni nene gukira uguo koguo ni kundu gwa gukurira ni kwega nie ndari sawa ndarutaga we ndahotaga nga ikendio na itanahika ngahota guthi kuona aciari ona hikite ndahikio ni John Mwaura gituka 1994 ndahotaga guthie kuona aciari miena yeri ninguhota gwikuira kiondo ngatwarira mami na ngatwarira mami wao tondu tuitura rimwe na gutire hindi ingithii kwao na gutimenyeke nyuma kuo koguo ni ndahotaga kumarumbuia ni kwega bengi Nĩtwaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko na nĩ watũgwetera nĩ mweka ũhiki maica ma kĩhiko ma gũkorwo mahana atĩa? Twarĩ na thayũ tũtiarĩ na issues na tukĩgĩa ciana igĩrĩ mũirĩtu na mwanake life was normal gũtirĩ issue ingiuga ati ya marriage ya githagothano yariho gutiari o mundu oimagara agathie wira hwaini tugacoka ngoria atiriri mundu uyu mwarutana nake ku tumite itura rimwe koguo kanitha twathomaga imwe youth group twari imwe hindi iyo icagi-ini gutiari kanitha ici nyingi ciukite either area yanyu kwi ya Angirikani ono ngikaigua PCA haraihu muno na inyui kana gwi kanitha wa Katholeki hatire kanitha ungirio hakuhi koguo ithuĩ tugiuka-ri twakorire guthomagwo kanitha umwe wa AIC Africa Inland Church iyo ndio twakoririe acairi aitu by the way mamu wa wari mwarimu wakwa wa Sunday school koguo ni andu ndoi tiitura rimwe koguo twarutania nao thukuru kanitha as youth tutanoka riu wira Nairobi mugicemania nake ri kanda ino yari wira tondu we no akiuga we wira ari wira ni arutaga wira na Unga Group ino ya mitu ya ngano ya Unga ni ku arutaga ona athiete wira akiandikitwo mbere yakwa aingirite wira-ini mbere yakwa nigwakinyire ihinda akiona njira ya guthii murimo kuri andu aingi mathiete andu anyinyi kuma itura ria gwitu na kuoga akegia na chance ya guthii
na hatiarĩ na thĩna niĩ ndamuteithagĩrĩria oro wega ũrĩa egũthiĩ agĩcaria gĩkĩ akĩrĩha gĩkĩ nĩ ndamunyitagĩrĩra tondũ tũtiarĩ na haro ya ũndũ ona ũrĩkũ. By the way ona agĩthiĩ atigire niĩ njoete nginya passport no rĩu akĩamba gũthiĩ eika gũtikagĩe na ũndũ wa kwamba kũhinda kĩrĩa ngiuga arathiĩ na family kũgĩe na maisha manene, koguo akĩamba gũthiĩ eika as a visitor agĩthiĩ US. Rĩu kuma rĩu hau athiĩ US rĩ tũtiarĩ na mathĩna maingĩ, twaragia kawaida, kahũra thimũ ndikahire kwarĩ thĩna mũno wa network, rĩngĩ no nginya ingĩimire nyũmba nyambate handũ iga igũrũ nĩgetha nyite, kwarĩ rĩu thĩna wa network hĩndĩ ĩyo no twaragia no marĩ rĩngĩ nĩ aremwo nĩ kũhũra ũtukũ ona ndĩ wĩra-inĩ rũcinĩ nĩ ahũraga. Koguo athire 2001. Koguo mũtũrĩre warĩ no tũtiarĩ na issue aca, twaikaraga o wega twaragio wega. Rĩu ihinda-inĩ rĩu nĩ ndageririe mũno naniĩ gũcaria visa thutha ũcio hote gũthiĩ, na ndathire embassy ta maita matatũ ngĩregagĩrwo, na hagĩkinya handũ he hĩndĩ nĩ athire cukuru gũthoma nĩgetha ahote gũikara na student visa kũu na gũkĩrĩa graduation yake. Hau niho ndarĩ thiĩre na graduation na hau niho anjĩrĩire nyume wĩra rĩu nĩnguona nĩngũhota kuona visa nĩngũhota gũthiĩ. Yarĩ 2006. Nĩ wakiuma wĩra? Ndoima wĩra icio no ĩrĩa niĩ ndirĩ handũ ndaheirwo njagĩrĩ na chance ya kuona visa. Rĩu koguo ngĩtigwo itarĩ wĩra na ngĩikara nyũmba na ndinathiĩ. Wĩra nĩ gũtiga kana nĩ kũ resign kana atĩa? Rĩu ndoimaga nĩgetha thiĩ. Nĩ kwaringa ihiga. Nĩ kwaringa ihiga. Koguo ngĩikara mũciĩ na tũkĩaria nake nginya akiuga na rũni rũrĩa ndĩratigĩtie rwa nyũmba rĩ nĩ complete na tũgĩikara wega. No rĩu nĩwamenya mũndũ wĩmenyereire gwĩka maũndũ, niĩ ta wabici nĩ moĩ niĩ ndiũĩ gũikara ndĩ idle ũrĩa andũ mendaga kũhũthĩrĩria ũgaikathia ũgetua nĩ wĩra ũraruta na ndũĩ wĩra ũraruta. Niĩ ndiũĩ gũikara ũguo, njũĩ gũikara ndĩ busy. Koguo rĩu ũhoro wa gũikara nyũmba ũkirĩte ũguo ũkĩhana rĩu ta ũrahinyĩrĩria. Na 2007 rĩu ngĩhana ta ndanjia gũtuĩka depressed na nĩhetire sister yake ndige gũikara ndĩ nyika oke tũikare nake. Koguo sister yake agĩũka gwitũ 2007 tũgĩikara nake. Rĩu mathĩna makwa mambĩrĩirie hau, na during that time rĩ sister yake arĩ mũrata wa marĩ ũrata na Jane Muthoni, koguo acio nĩ ndamonaga. No rĩu sister yake mathĩna makwa mambĩrĩirie hau, tũkĩanjia kwaria wega twa communicateaga wega na mũthuri, na sister yake gũthiĩ tũtiarĩ mathĩna nake, twaheanĩte itĩo. No gũgĩkinya handũ niĩ ndiũĩ nĩ atĩraga mũthuri, tũkaria wega rũcinĩ hwainĩ nĩ ekũhũra thimũ aria ithaa igima rĩa kũnegena. Rĩu gũgĩkinya handũ sister yake koigaga nĩ tũrahũthĩra indo cia brother yake ũru, nĩ tũraitanga nginya ciana cietia kĩndũ ũguo. Rĩu like kĩndũ special rĩu tiga kĩrĩa mũgũ kĩrugaga maurie kaĩ tũtangĩruga kĩna, gwatuĩka nĩ mbeca cia brother yake iraitangwo. Rĩu mathĩna maitũ mambĩrĩirie hau, akĩambĩrĩria rĩu nginya kũrega gũtũma mbeca direct kũrĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa erirwo. Rĩu agatũmagĩra mwarĩ wa nyina, ũcio ndũĩ wa controlaga mũciĩ. Ndirikanaga aciari akwa na magĩũka gũcera rĩmwe hĩndĩ ĩyo itaiguaga wega biũ magĩũka, na magĩũka na indo ciao o ũrĩa mũciari okaga na thũkũma oimĩte mũgũnda-inĩ, kabici
haria ciaigirirwo kawaida nyumba indo ta icio cigagwo fridge ndacihutirie acioithia agicikia dustbin riu ndiehotaga gũkũmũconfront ambere ahũrĩra brother yake gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrĩũka kũu no inegene riu ndĩtuĩka nĩ niĩ njĩkire ũndũ nĩ niĩ ngiririe ciana ciĩke ũndũ riu kwambĩrĩirie thogothogo hau mũtũrĩre-inĩ witũ nginya kĩrĩa nĩkĩngiuga kĩnjuge ũguo icio njũria Jambe njũria atĩrĩrĩ tondũ ũteithio ũratũmĩrwo nĩ sister-inĩ we nĩ ũkũhota kuona ũteithio ũrĩa ũgũkũiga na ũigue wĩ ta mũtumia wa mũciĩ ũcio aca nĩwe ũrĩka shopping okorwo nĩ kwĩgũrwo indo cia nduka ona indo iria ihũthagĩrwo nĩ atumia ciothe nĩ igũrũ icirehe gũkũ nyũmba tineo mbeca ngagũre hau niho riu hakinyite riu niwe watũmagĩrwo riu ũgĩkinya handũ akiuga brother yake ena mũrigo mũnene wa kũrĩha nyũmba riu hau niho icio ya mũgũnda yokĩire niho mũgũnda wendeirio na tondũ ũrendio niĩ ti niĩ involved sister yake niyo atuĩkaga involved mena mũrata wake Jane Muthoni nake Rũraya nĩo mekũgĩra mbeca ndirikanaga rĩmwe kwarĩ na andũ a Barclays Bank Moi Avenue no maririkane ĩkĩandĩkwo ceki riu sister yake ngwĩciria niĩ ndiĩ kama no korwo nĩ ciarĩhagwo nyingĩ akoya imwe ũguo riu ndiũĩ nĩo Moi macihũthagĩra atĩa ĩkĩandĩkwo ceki riu ceki hĩndĩ ĩyo yanina thikũ ithatũ bengi ĩgĩkamachua riu arehire thĩna ũka tũthiĩ bengi nginya tũgĩthiĩ bengi nake atĩ ceki nĩ ĩgũkacwo no ndamenya ndĩngĩkacwo riu na he madamu ũmwe anjĩraga Catherine ũkĩwĩke cindĩ ngima akĩ-insist ingĩkire atĩa githĩ ndoke aigue kwĩ bengi kĩrĩa ndũngĩneo mbeca cash na ceki riu akoragwo nĩwe waciteng'eragĩra nĩo matwaraga bengi ũguo rĩkana nginya mwana agĩtia kĩndũ mwanake nĩendete gũcora mũno artist wa kwenda gũcora tũindo nĩ gũcora kĩnyamũ kĩhano agacora kĩngĩ ũguo nĩendaga graph books no atia watuĩka mbeca icio nĩ mbeca cia brother yake tũraitanga mwana ũcio nĩaragia na marũrũ akoria rĩu ndakĩhetwo kĩheo gĩake ngĩkorwo ndĩrenda ibuku na ndingĩheo rĩu ngamwĩra baba wanyu ahũra thimũ mwĩre rĩu baba arĩ nake rĩu no ndĩmenya rĩngĩ ndehota kũmwĩra tondũ rĩrĩa arĩhũra na inegene tũtoĩ kũrĩa riumire riu hau niho mathĩna maitũ mambĩrĩirie riu twaikaraga nake ciana cie secondary nginya rĩrĩa ciakinyire ciarĩkia form 4 nĩguo sister ini roimire gwitũ riu agĩkombora na hau hakuhĩ niho aikaraga no riu hĩndĩ ciothe nĩ kũmonitor my movements nĩ ndaigĩirwo wĩra wa beauty no ũndũ ũcio wambindire aciari akwa mathiĩ okĩte Kenya tũthiĩ nginya kwao nĩgetha etĩkĩre kũnjigĩra wĩra tondũ nĩndayanirũrĩte college marĩthiti makĩũra na makĩũra njoke college na twaragia nake hĩndĩ ĩyo tũkaiguana na tũgathiĩ college ĩna harĩa hetagwo cooperative na harĩa hahũrĩtwo nĩ bomu ndikana ĩtagwo atĩa na ngũcia no ĩyo ĩmwe ĩno ĩ Kimbo IBS icio marĩthiti makora passport yako na nĩ orĩte by the way ndoire passport ĩngĩ sister yake nĩ acihithaga na ndiamenyaga nĩgetha inegene rĩ oka rĩu mũthenya wa gũthiĩ college ndaga maratathi rĩ brother yake anegenere maratathi macio ndacokire kũmona mothe thutha nginya passport icio nginya kũrĩa ciigĩtwo na rĩthiti yarĩho ya mwana akĩingĩra form 1 yathire kwaga thukuru acirutaga akahitha nĩgetha tũkuorwo na mũthuri wakwa rĩu hau niho mathĩna maitũ mambĩrĩirie hau mũgũnda ũcio wendirio nĩ magĩikiriria maikagia nyũmba-inĩ tũrĩa twatigarĩte tũnini icio ingĩ nĩo moĩ kũrĩa ciathire igĩtigara cia cigana igĩrĩ kĩmwe akĩyandĩka kĩu kĩngĩ gĩgĩtuĩka nĩ gĩakwa kĩu ndarutire taito
gitigwo guo riu rita tuikarangite niguo ndonire onakio ni arakinyira hau niho ndakiendeirie. Of course ndari na mathiri ma andu ona ngiuma bengi. I had to clear ngikieheria na tondu nuona indoka mbeca ni ciathira ndingihota gwika ati indoka indo riu ni wamenya itirakigora moko-ini makwa riu nani arika kufindwo na maundu negative mbeca ciake ni uitanga tuitataga na ciana ni ciana ndananirie mathina maitu mambiriirie hau riu nginya gugikinya agicoka Kenya ri ni njigua ni acaririe maratathi no ndu wohiki na ni anjirite maratathi uria macaragio nako no ekirio hiki na mundu ahote gucaria maratathi awocoke acaragia maratathi anjira mukoragwo mwikite maundu mothe ti hiki ate muikaranie ni uhiki maratathi acarie maratathi awocoke na ithu aracariria ni tukugia na njira ya kuhota guthie kuri ari twe hau nyambe ngotinie kidogo ndoria atiriri maratathi maracario wewe ni muthuri na mutumia hindi twari ni turaraniria we niwe uracaria US ha ndenda uthererie mwirori atiriri maratathi ri maracario niki na inywe already mwe muthuri na mutumia acaria njira ya guthie US tuna ciana no riu agia na green card kana citizenship ni kuhota gutubairira tuthie macio nimo acaragia uramaanisha ni muhiki ungi ahikia nako ni ahikirie mundu nako na ahikanio no korwo wakiri wa maratathi ri ni macokire magigikarania na makigia ciana ithatu one muiretu njui tondu ari friend ya my sister na ni ahuragira my sister thimu akamwira ni ukwaria na gitukane haha ngwiciria ni undu wa thoni akarega kuoya thimu ngoria atiriri hau urero ni maratathi maragie mahikanie ni ukuheana go ahead ndari oki ndakiritwo no maratathi ona ti guikarania no kuicainanira mugucainanira uhoro wiki atia uthire no riu ona meka uguo ri my auntie ari US ari te green card ari kuna family na ni moaine kuma ihinda inene niwe wanjiraga waura ni ahikanirie na ni anjirire ni onire maratathi no nire na kihiko no ni njiguaga mena mutumia uriko ucio koguo ni ndoi ni areka uguo no riu ni ndiakio ni mutumia mekaga atia maikaranagia no riu ni twakimenyire niguo nginya to ni ahuragira my sister thimu ari a close friend yake akamwira nginya akamwira ni ukwaria na gitukane haha akarega kuoya thimu gwiciria ni thoni akaigua ndekwaria na my sister tugithi haria maratathi ni makionekana muthuri ni magiko hikira muthuri agithie riu moneka riu na kuu na agikara na kuu nginya riu makirikia ngwiciria he period iria mundu agikaraga nigetha magituike kiria magikinyanire uria makiendagwo nigetha hote kumathuhuthira akigie na green card iyo kana akigie na citizenship iyo nigetha hote gwika atia ugikara kuo riu rigari ati no ahote kuma kuo no ke Kenya na ahote gucoka tondu riu na visitor ndangihota gwika uguo riu hindi niguo riu ahotire gugoka Kenya na akihota guka Kenya hindi riu niguo karia mbere niguo hindi twathire nginya na aciari nigetha etikire kunjigira wira na riu ni okaga na agacoka na hau niho ndamenyeire Jane Muthoni like ta murata wake no ndioi ni urata cruise waniwe mumu introduce ni okaga nake gwitu bagoka mucie na kanjira ingigakorwo na thina Jane Muthoni no andeithie na ndeciragia no undu ucio no riu kuri andu manjuragia kai Catherine ndi mutheciragia maundu uyu no akorwo no ndugu uguo
mangikorwo na ngamera no ende mwihokete njui no just a friend riu mahinda maria akinyire meguka ta ndio kana igwa twina stormy relationship ni undu wa sister yake riu ni oka dararaga athiaga riu ni okaga ni undu wa kuona ciana agacoka agathie riu ringi ni aguka rucini riu ndeciria ararairio mukawe ika agoka na nguo ciake ngahura nginya tauro ona ndiecirie riu ndeciririe riria agwetire anjirie ni arahikania na ahikia Jane Muthoni ni akwira uri arahiki riu hau niho riu ndagutukiire ndiari ndugu ya kawaida ndari just a friend kana kona sister yake niyo yake organize maundu mariku macio to ni yaukire ni yathuire muno onaga ni indo cia brother yake ndiraitanga ngihuthira ona ndararirikana nyumba ire ikarite ni nie ngurite no riu onaga ati brother yake ni ratuma mbeca ri angendaga acihuthire ika koguo nginya uhoro wa kuria irio ugituika anicio athama ni ndingiuma ngakore mundu ati arahe mbeca nigetha njike atia angiko ndiratumirwo ndaithie gukora sister yake ahe njuke nduge gwakwa ndungihota riu hau no anjagia riu akaruga irio akahe kairitu niko kathia gwake kamwana gatiathiaga hau niho my friend yokire ni itura ni kumenyekaga ndeto ria irathi atuka mutumia uria ari kwira nyumba ika hau niho agathire courage oneritwo koguo estate ndungihingũrirwo ni mundu ndungĩingĩra no ni agathire courage ya kuhota kunjariria Fred ngeguo ko kwarangio ro uguo nginya tugituika a friendly kiria ngoimaga kuo ngambata nginya gwake tugatindanio oko ni tuguthie kundu kuhoya twanathie kuingi twamenyete ngurunga kuria ikoragwo guthaitha Ngai ukehinga kuria tugathie ngurunga tugatinda kundu nginya twathia ithie to tutire itambaya tugachallenge ni akurindu tukerwo ni turahitia nginya tukimenyera riu no nginya tugithie ngurunga mundu agakua gitambaya riu my friend niwe warugaga irio arugaga cai gwake rucini akanengera kairitu gake gaturehere maingi nie na kamwana kairitu ni gahota guthie kuigirira gwi tatawe na kau nungu cie niko mahotete ku manipulate uria mekwenda riu sapa akaruga ringi akaruga nyingi kamwana gakaria gagatigia nie ndari ya gwake gacoka ngathie toro tugathie gukoma na mwanake kamwana riu mucie bara yari nene tondu nagacokire gakiro ndugacoke kuria irio icio mutumia ucio akoragwe murogi ni urirogwo ni sister ya muthuri riu ningigona ndiramuhe irio na ndarenda guciria no ni anyumburiire niliambiwa ni mchawi ndio sikuri no riu to ni arithia hoteli ni aciriaga na tonde hota guthie kuria ta sister yake gucaria aunti yake akaria riu hau niho twakinyanithie kihiko gitu riu giakinyite hau nginya riu riria anjirire ni arenda kuhikia Jane Muthoni akuhikia Jane mwaka uriku Jane Muthoni ri aretio horo wake tene gwiciria mari kiario kiundu mari ona matanya tondu onoka ri sister yake ni oigaga brother yake athie Kasarani na ni oigaga athie Kasarani anga handu hetagwo anga Haisa kou ni Jane Muthoni waikaraga koguo ni kuathiaga riu atua gucoka muri no aranga akinjira ni ndakimenyaga ni acokire ni arikirie shughuli ciake Kenya na agathie niguo no ririkana hihi hindi yo makihikania kwari mwaka ta uriku uhiki wake wekirwo gwiciria kindu 2019 ndiroria atiriri haha kwira ni akuhikania ri kwari mwaka uriku iyo ni around 2014 to riu okaga na agathie riu haria anyi ona ni thimu twaririe nayo to niguo ndamwirire kiria
ngimwira kana no njarie na ciana akinjira ni irathoma ndekwenda disturb na koguo na ni akinjira ni abairite divorce he handu wa tururia tondu ni wa gweta ciana ciguka guthiira ha ciana ciathire ciarikia form 4 hindi yo niguo marikirie form 4 mwaka-ini ucio to maingiraga 2010 form 1 koguo marikagia mwaka ucio riu marikia thukuru ri mwanake ni akoretwa abaingira college na ni ndahota kumenya information iyo yothe kuma kwi aciari akwa na ni mahota kwaria nginya na kamwana ni ndiari namba cia hindi yo tugitigana nao ni wamenya me secondary hindi yo gutiari ciana ciaheagwo thimu koguo hatiari thimu na icagi-ini kwario thimu imwe hihi ya mundu umwe mucii koguo communication yari o nyinyi ya thimu no ndathiaga mamu wa watana pass he andu ndenda ututhererie wega gwa kinya atia ciana ciauma moko-ini maku ciathie kuria gwa coco ciana hindi no igwa ndiri wira na uteithio heagwo sister yake riu ciakinya form 4 ri riu niho ronire riu ndungireka maikare oguo me na thina na muiretu already ona thi holiday ni athiaga we mucio imite thukuru na agathie gwa cuwe na ithia akandumira fia thie rimone na njuke nao tuikare nao holiday ndio ni akuhe fia to ndirathie muci ndathiaga waikara nao na ngacoka maita maingi nake mwanake ndendete guikara gicagi koguo ndi twakoragwo nake riu mathire thutha ucio ndiamenyire magithie tondu ona gukio hindi ndiatumagirwo fia marikia form 4 riu uhoro ucio githira riu koguo ni ndienda mathinda makwa no ndamenya ciari akwa ni mwanake ni athiaga muno kuona baba ni athiaga kugeithia guka uguo nio manjiraga noka makahura thimu no riu onao mithire ya murimo ngwiciria no ko mamenyire hihi gukiumbuko onao matioi mbere iyo ni ndamenya mathiete akinjira riu ni areka hiki na ni abairire divorce no ko ndina bata wa iratathi riu ri ni akundumira link kuria ingiriruta riu ria divorce nigetha ingikari batara no ndirihuthire uguo niguo anjirire we haikwira horo wa divorce hindi wari kurira wamiamukiriria riu hindi no ni nyumba murugunda wendio ri ni twacokire tukimenya ciana itoimite ngwiciria mwaka ucio mari form 4 niguo ndamenyire nyumba ino njikaire thiini ni kwendio rendio na ndamenyire tukigucania na miario na sister yake undu twathire nginya gwa cibu hahe ndimeni mucatha tugiuka na cibu nginya nyumba tondu mwana athiete mucii makarega oke mbere akanina wiki mucii atari ahingura ni ndoye thukuru makegwatia ati ni atigire uniform angana yari sati imu iyo ndingiagiritie mwana athie thukuru koguo intention yao ndiyo yari ki riu ngucani niyo ndamwirire nie ndikuhe mwana cabi aingire nyumba no mwambire munjire niki kiragiriria athie thukuru riu twathire nginya gwa cibu riu cibu akiuga ni eguka nginya nyumba tondu nona ituragucania tondu oi niki kirenda gwikwo kuo ri niwe uguka mwana arute cati iyo yatigirwo agithie thukuru riu uguo niguo twekire riu ni undu wa marakara mari atone ona hihi mubango ri ari naguo ni ndiwi wari uriku riu marakara-ini macio ri niwe woigire umenye nyumba iyo uri orotaga ni wari nyumba ni kuga ukoigaga ni ndari nyumba gwango riu hau niho ndamenyeire kuri undu urathie na mbere na riu metwiririe-ini ohoro ri niho ndamenyire nyumba ni kwendio rendio endagio ndi thiini riu hau niho ndi na help ya my friend gucaria mundu ungihota gututeithia uria tungirugamia nyumba iyo na tukirwo no korwo muthuri uyu ri tondu ena mbeca ni ekumiendia ona ina maritwa meri no tugeririe undu tungi block koguo tukiambia process
ndimirute ritwa riake. Of course riu ni kuriha mbeca iria tutari nitucarie mundu ungituteithia no gutuonera 5,000 to nicio irendekana nigetha tuteithio kwa migunda. Nitwahotire process ndiarikite no oka ndangiahotire kumiendia. Koguo riri okire kwa migunda na akirika gwetha sachiri niho amenyeire nyumba ti yake, ritwa riake ona ritiriho. Riu hau niho anyitithirie rikio njera. Agitumana ngwiciria arihire ma APs na ma CIDs njoke njario kuria ndari nigetha nyitwo ni undu wa nyumba iyo. Nyumba ndagurite ngamwandika ritwa tuwe ni facilities iria twakoragwo nacio bengi, na tondu ngimwikira ritwa ri ni tondu we had no issue. Twi muthuri na mutumia, twina ciana citu turarera, family itu gutire hanga hakiri mubango ungi twinaguo no gukuria family. Koguo in good faith nikio ndamwikirite uguo. Riu mundu mwe waria matuteithĩtie hau no watuhũrĩire thimu na agĩtwĩra gĩtũke Kenya ne kwa mĩgũnda nĩoka kwendia nyũmba na nĩ akora rĩtwa rĩake rĩrĩho. Koguo rĩu mũmenye kwĩna ũgwati. Rĩu nĩguo okire agĩtũmana ngĩnyitwo ngĩkio thĩiniĩ na atũmire thigari na mwana wakwa. Eyohete ũguo ndikamũmenyie haraihu no rĩu oka nguhĩrĩria to nũĩ nĩ egũka ta kũni embrace ũguo ta mũciari. Rĩu acio mamenye nĩ niĩ. Rĩu hau nĩho ndanyitĩirwo ngĩikio mbuti. Wauga nũ oka wĩyohanĩtie? Nĩ kĩmwana gĩakwa gĩatũmwo gĩũke na thigari ici to rĩu nĩ matuĩrĩtie na makamenya harĩa tũraikara tondũ nĩ ndoimĩte nyũmba ĩrĩa tondũ nĩ ndatũmagĩrwo mĩkora. Ũkaigua ya mbere nĩ ta gĩtoo kĩagũire na ndiecirie ngiuma ngĩona anga nĩ niĩ ndĩrariganĩrĩtwo nĩ kũhinga mũrango na ngĩthiĩ ngĩhinga mũrango na ngĩkĩra gakuburi na ngĩcoka toro ngĩkoma. No rũcinĩ ngĩũkĩra rĩ nĩguo ndakorire nĩ gĩtoo kĩa mahuti kĩrarangagwo nigetha mahote kuruta gĩcicio mahote gũikia guoko makinyire mũrango harĩa marute. Koguo nĩ ndaiguire gĩtoo no already nĩ moragĩte gĩcicio. Koguo nĩ mahotete kũhingũra mũrango no rĩu ndokĩra nĩ morire ndiamonire. Rĩu ndamenyire hararĩ andũ nĩ gũkora gĩcicio gĩkuũ rũcinĩ. Rĩu maingĩ nĩ waya ndakoma ngaigua ciana e-boarding ndĩnyika. Koguo nĩ ũraigua nginya kũrĩ andũ nja ona ũkaremwo rĩu ũgwĩka atĩa. Ngekirĩra na to matinahutia mũrango handũ rĩ magacoka magathiĩ. Mũthenya ũmwe gĩrika nĩ kuĩrĩte mũno gũkiura na ndarĩ kwa my friend hwaĩ-inĩ akĩningĩrĩria mũno ndigaikũrũke. Ndamwĩraga aca rũciũ tũrathiĩ kanitha ndarara gũkũ nĩ tũgacererwo. Koguo ngĩiguana nake gũthiĩ shingo upande tondu nĩ ndona nĩ tũgacererwo rũcinĩ nĩ kanitha. Kwa mũnyaka mwega nĩ ndetĩkĩrĩte ndathikĩrĩirie my friend ndige gũikũrũka na mbura kaba ngaroka rũcinĩ thiĩ ndĩharĩrie tene ngokĩra tene twĩharĩrie tũthiĩ. Rĩu nĩguo rĩu ndakorire maũndũ marĩa mekĩkĩte rĩu kũu nyũmba. Nĩ maingĩrĩire kĩrĩa marutĩte maturubarĩ ndio maigagĩrĩrwo ũguo kĩratathi igũrũ na makaingĩra thĩinĩ. Rĩu koguo marutire wĩra kũu kahoro ũrĩa kĩrĩa macaragia nĩ magĩcaririe makĩrĩoika magĩcoka magĩkĩgerwo hau magĩkiuma. Ũndũ ũrĩa warĩ bane nĩ rĩrĩ ona tũtarĩtie ũhoro wa ndeto icio niĩ nĩ makire na nĩtwatĩrire kanitha tũtiathire. Ũhoro ũrĩa warĩ wa kũgegania ndeto icio mwarĩ wa nyina nĩwe waheanaga. Nĩwe woigire nĩ kũrokĩtwo ithuĩ tũtiaigĩte. Koguo tũkĩmenya nĩ gũtũmwo maratũmĩtwo no Ngai araigua tha to mangĩangorire ndĩnyika ingĩekire atĩa ona njũĩ mokĩte meharĩirie na njĩra ĩrĩkũ okorwo ndingĩrĩ muoyo kana ingĩagerirwo ngero ĩtarĩ njega. Koguo
ngiona nĩ risk. In fact ona ndaikaraga muthenya utuku ngarara gwake tondu o nyoneke kundikuo muthenya kwi mundu utuku ndingiakomire kuo ndi nyika tondu ndiũĩ nĩ atĩ ũngĩbangwo. Rĩu finally rĩ tũtingĩahotire gũikara hau nĩguo ndingĩahotire gũikara kuo rĩngĩ nĩguo ndakinyĩrire my friend na agĩthiĩ tũgĩikara nake. Rĩu ona ingĩgoka kũnyitwo tondu rĩu nĩ thutha ũcio rĩu gĩtiribũ-inĩ oro kĩu athamanie nĩ ndamũkinyĩrire nginya kũrĩa aikaraga na agĩtĩkĩra tũikare nake. Rĩu kũu nĩkuo ndanyitagĩrwo ngaikio thĩinĩ tondũ nĩ matuĩririe kũrĩa ndathiĩ tondu rĩu nĩwamenya arĩ o mũrĩmo egũikara rĩu agĩũka nĩguo akorire kũrĩ ũndũ wĩkĩtwo tondũ nĩmenyire through sister yake nĩ nyũmba marendia. Rĩu hau ũgĩkĩgĩa cira wa nyũmba ĩyo ũkĩandĩkwo igoti-inĩ rĩa Kiambu. Rĩu ndathiaga cira nake akoima mũrĩmo na maratathi make akoya ndege mathaa 14 athiĩ gũcira na mũtumia na ndericũkĩrwo njĩra agoka nginya harĩa handũ hakinyire niĩ ngĩgĩa na accident na ngiunĩka kũgũrũ. Rĩu hau nĩho niĩ ndaremeirwo nĩ gũthiaga gwĩtĩka no warĩ cira wa atĩ moko mũthĩ cira ũcio watarĩrio mweri ũyũ ũngĩ nĩmegũtĩria ta mĩeri ĩngĩ ta 2 ndanoka cira ũgatĩrĩrio ũgathiĩ ũguo rĩu watũraga ũguo ti cira atĩ waciragwo. Ndainĩka kũgũrũ nĩho cira ũcio ndatigire gũcoka gũthiĩ. By the way ndabocirwo kũmũhũrĩra thimũ mwana ndĩroinĩkire kũgũrũ niĩ ndingĩtĩka cira ĩka ũrĩa ũgwĩka wenda manjarie manyite ngohwo njoke njera ndĩna plaster rĩu ĩka ũrĩa ũgwĩka. Mbere ya ngĩte na accident hĩndĩ ĩyo ndathiaga cira rĩ mũciĩ ũmwe nĩwamenya ona wathiĩ wĩna thũ nyingĩ nĩ hagĩaga ũmwe kũiguagĩra tha nĩwe watwĩrire atĩrĩrĩ ũrĩa ndĩrona na ũrĩa kũrathiĩ gũndũ gũkũ rĩ cira ũyũ nĩ ũkũnyitithio rĩngĩ nĩ ekũheana mbeca na nĩ ũgũcoka thĩinĩ na ũndũ ũrĩa niĩ ngũmwĩra mwĩke na ndamwĩra ũguo ndiramwĩra nĩgetha thũkie maũndũ manyu kana ngũthũkĩria atĩ ũnyitwo rĩngĩ tondu hakinya handũ rĩngĩ nginya makanjĩra ndũgathiĩ cira-inĩ tuone ũrĩa mageka gũkaheanwo warrant nyitwo akanjĩra ũka nĩgetha maũndũ macio mathiathiĩ tondũ nao no gũtĩria matĩragia. Wakiri agoka akoiga ndarĩ mũrwaru cira ũcio ningĩ ũgatwarwo. Rĩu ndĩratwĩrire atĩrĩrĩ ũngĩona ngĩmwĩkithia ũguo ndĩramwĩkia ndĩrenda kũmenya nĩndĩramenyire maũndũ marĩa andũ aya marenda nĩmekũheana mbeca na nĩ ũkũnyitwo rĩngĩ. Koguo kai ũguo horiai thimũ nĩgetha mũranwo nao magaria kũmũcaria ũguo nĩguo twekire. Unfortunately rĩu nĩtwakorirwo nĩtwathama hau tondũ nĩ moĩ kũrĩa tũrĩa twahoria thimũ nĩmegũka ndĩguo ndokire rĩu ngĩgĩa na accident twathama. Rĩu ndagĩa na accident rĩ rĩu ndiahotire gũgĩthiĩ ndabocirwo kũmwĩra owe ndihota gũka cira do what you want. Cira ũcio warĩ mũritũ kũrĩ niĩ kĩambĩrĩria nĩ ndarĩ na wakiri mwega ona ũngĩandũĩrĩire no rĩu thĩna ũgĩũka marĩhi na nĩ ta mamũheire mbeca at 1 point tondũ nĩwe wamatetagĩra rĩrĩa nĩwe wokaga kuga matiroka hĩndĩ ciothe. Rĩu ĩcoka rĩu niĩ ndingĩahotire kũmiti fees yake ndĩ nyika ndabocirwo rĩu gwetha wakiri ũgwĩtia kĩndũ kĩnini etia mbeca nyingĩ etie 5,000 marĩa rĩu tũkũhota gũcarĩrĩria nginya ciĩke atĩa ikinye ahote gũka cira-inĩ. Koguo rĩu cira wakwa wathire ũgĩthũkaga o ũrĩa woka akaũcira hanini akona cira ũcio ndangĩhota akehera. Rĩu nĩ ta watũire o gũpostpone tu gũtirĩ cira waciragwo. Nĩoĩ na ona nĩ moaine na baba. By the way acarĩtio nĩ baba wakiri ũcio nĩ moaine na baba na nĩ arĩ convinced ũhoro wa nyũmba ũrĩa wothe gwathiĩte nĩ angĩaũcirire no rĩu nĩ ta nĩona ta hakĩtwo
tondu rita uthirite biu riu hindi ria wokire ukinino twatungate hindi undu athirite ni twatunganire nake corridors ini ku o githia na mbere akejira ni ndonire no aremirwo ni cira kafongi arekire ngucirire riu ngiakurutire mbeca cia kumurihaga na riu aria mangia ndeithirie riu andu aitu ni makwanja ni ta mahenagiririo nio ni ta meragwo umonaga nie muru hindi ciothe koguo niona accident yakwa kundika kuguru nie okire kuguna tondu ngwicirio nake ni onire riu atire cira ri ciro akiugo cirirwo nja akiuruta igoti-ini no ni thutha wa ihinda inene uguo niguo gwathire moka nja na kwa mugutwarana ate riu tuoka nja ri gugituika nyumba iyo either yandikwo ciana twi trustees no ngimenyo na yandikwo ciana ndiri hindi kaheo ciana tondu no eke anything no ahenanie ni ciana arandikithia no tona no cie custody-ini yake ri no mami no merwo anything na mamunengere riu tugiikara uguo twikuya tondu ni akiugite abairite kiria divorce na hindi watho wa Kenya ni wigaga kugaya andu na ni athiete kuria guothe athiete kugu igoti rietereire nyumba wega ya andu hatiari undu ungi niguo abairite ni igayano ciro cio thire igiikara ikiaga muguri igitura riu ikara no ni ndinda ngimukinyira no ndai na thina wa mbeca ndai na kindu araga niguo ndakimwirire riu ri kinjokerie mbeca imo rehe nuthu yacio riria okaga na andu aingi family ciao ni kuri makasins uguo na Muthoni Jeni Muthoni ni mokaga nake macira-ini ucio riu ni ndokaga nyika ringi tutihota guthie na my friend ni fair rimwe ngathie ndi nyika tona ngithie ni ndakoragwo ngimenya ndathie gwitika o ndikerwo ndinathie to gutire cira ugacirwo riu riria yoima murimo nokaga na jeshi agoka cira ukerwo ningi ni wastiririo nake wakiri wao ndanoka riu waturaga uguo utiragirio koguo uhoro wa Mwaura na Jeni Muthoni wari wa tene onoko hiki ni wekirwo thutha na divorce abairire hindi iyo kuringana na date iria ciho hindi iyo ya cira ri niguo abairire divorce onoko ndeimire hindi iyo yari 2013 no riu nie anjira kuria nguthi gucaria maratathi thutha ucio ri nie kiuma yoimire na date 2018 aria riu ya printeiro nyumba ni gucoka umione ni mukugayana final nyumba final niwe warigirie nayo ndimwira njokerie mbeca imo aikara na twatira tugucanagia tuturaturumanagira ti ciana itunyitithanitie ni nyumba uhoro cio na hanikire na miaka iri ti mithiru ndio nigetha riu ndamwira kiria riu acarie mbeca akinjokerie ituike yake tugicoka haha uhiki uhiki ni ukumenya ni urekwo uhiki we niwe wanjirire ni areka uhiki riu mibango ya na kuu mucio na ndamenya thuru aciari akwa mami no yeku koguo na kungegoka riu watuma amenye gikuyu kingi itoi ni gukire kuonwa ati mokire kumenya githaku ni mokire ki mibango riu ni yaruracio ni miraihu ikagwo na muthenya omwe hau niho ndamenyeire no riu uhiki actual date yo uhiki nie ndioi no ni wekirwo na njiragwo wekirwo hindi ya ni Ndemethio wathikagwo gwiciria hindi yo niguo uhiki wekirwo riu mami akinjira ri gwiciria uria mwanake wakwa ni okirio uhiki hindi yo na kuringana na andu akwao tondu nao matiaragia na ciana icio nderirwo mami erirwo gutire mundu wi namba ya ciana we ni aregire mundu wothe aragie na ciana icio
gutiri mundu waragia nacio ati okari ati ni arite baba wao amutware kwi gukawe akiuga gutiri ithe akiuga gutiri kundu kurathio riu ucio ni uria njiguani tondu ndiakeriho ni ndiagithiete o iki aciari aku makuga atia riu aciari akwa nyonaga ona tahota tageragia kuma misbite mbere ona atuhikanitie ri mwaura mari close muno na mami ona atanamenya ni akahikania gwitu atanatwitua ria kuhikania gwitu uguo ni andu maturanitie me close yakwa tumite itura rimwe mamu wao ari Sunday school teacher wakwa uguo ni andu tuwaine na riu ihinda riri ona tu gitiganite biu ona akahikania ri oni megukira uguo na mami akamuhurira ciana ihana atia ni ukureka njarie nacio koguo ni maragia koguo ni ukinya handu akamatumira kindu angiko ni kumatumira kindu ni megucoka mone muru riu hau uguo niguo matwaranaga nao nginya handu atumanire ni last year ati agituma thuri makaracie na akiuga ndikero na waciari akwa magitikania nake no mutumia wa my brother uria munini ri akiuga ugutingithie mutingiaga kwira wa mbui uria mwaura areka riu niguo ndokire ona matio ni kuri divorce niguo ndamokeire nginya na maratathi macio ngimera riu ona ruracio mukirwo ni ruroka kuracio ruraracirio o riu araraciria hari akiraciria Jeni Muthoni ri ni ruracio ruriku ruru ngidiroka kureherwo ona mungitikira atia riu tuimanirie na gwita tarungita mayanko ni kiria first cousin ya baba riu ucio na athuri a my sisters ni akurukungira na nio mahotire guka riu tugiuka tugiikara thi hamwe makimaiguithia riu niguo gwatuika ni mahetwo 50 anga thiguku ya anga yariko mbeca icio nicio ciataragwo ni aracitie riu niho twahotire kumaiguithia mamenya ni kwari divorce mundu nginya we kibairire divorce iyo hindira kwari cira wa nyumba ri aroka kuraciria u na legally ni agikire kiria separation na aracio toi na aracio na koiga ndikerwo riu ndoimanirie na guthie gutuika mukari nginya kuri athuri acio ngimera na noguo ndirerire mwaura ona ingekuo muthi okorwo mwaura gwi kindu arehete guku ciana ciakwa igacokia nie ndiri undu wake ngwenda riu twakinyanirie hau na au riu aciari akwa hindi yo niguo metikiria ngimera ona ngiona agiuka gwika uguo ri hari undu hihi arategerera ugikuyu-ini no undu ndungiria ruracio rwa mundu taraciirie rwa mwana ndungiria rwa mwana waku taraciirie nyina kuruho undu hihi arategerera kana arona hihi muiritu angikahika ruracio ru ni rukamuria kuri undu arageria kuhithirira no ndangikorwo ariko u ati ukiandaciri hatiri turi hau ri hena rugano ndonire rwa Jeni Muthoni akiririria uhoro uria gathabari karia macemanirie na muthuri augaga macemanirie mathiko-ini ma mamu wanyu tondu hindi yo niwe wakire muci ucio wa mathaini no ugeri gutariria hihi mathaini no waku ahurukire mwaka uriku mathaini ro no akorwo ahurukire hau miaka-ini iyo 2018 20 hau uguo area-ini iyo that year na akoretwe murwaru ihinda kahinda kanene undu atahotaga movement nyingi mwatwaranaga atia na mathaini no mathaini ro twari ndugu na ni anyendete muno no kuma riu nie ciana ciathie nie ndiri ndacoka kuo ringi ndiacokire kuo ringi na aciari akwa na aria andu aitu nie matianjirire mamu wao akipass ndamenyaga athikitwo koguo na ndiathire nginya mathiko make ndiamenyire
Ngũcokia thutha hanini harĩ kĩũria kĩu ndakũria. Koguo hena possibility Jane nĩ arahenania kuuga atĩ monanire na mũthuri wake kĩndũ 2019 no we nĩ ũrauga atĩ nginya 2013 already nĩ mamenyanĩte na mũthuri wake? Nĩ mamenyanĩte. Ningĩ ũngĩathire atĩa mathiko ma mũndũ ũtoĩ? Na akiuga nĩ gwĩtwo atĩ tondũ nĩ mũini. Tondũ nĩ mũini no gũgĩkorwo ndikĩũĩ no nĩ moaine. Marĩ arata niĩ kũrĩ niĩ yarĩ Kacio warĩ ũrata wa kawaida wa family ngĩciria na muonere wakwa hĩndĩ ĩyo, no rĩu gũgĩũka mathiko rĩ ndwarĩ ũrata ũcio. Kahinda gaka divorce tondũ uga yekĩkire 2018 na Omeka wiki wao 2019. Ũrenda kuga ndũĩ wega bado ndũgũ ĩyo yarĩ ho? Ndiamĩkuĩte ũguo. Rĩu ndamenyire yarĩ ndũgũ serious nĩwe arahikia. Na gũgĩtwarwo rũracio yarĩ mwaka tori rwa Jane? Rwao ũhoro wake awaririe kuma 2014. Koguo tondũ na gũgĩkaracio mamua gũgĩgathio nginya magĩũka kuona mũciĩ mamu wa Mwaũra arĩ muoyo, gũkĩambĩrĩrio mĩbango ĩyo yothe arĩ muoyo. Kaũndũ kau nĩ gakũ affect na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ? Kaũndũ ka ũhiki ũcio njuge effect ĩrĩa yarĩ wa mbere yarĩ shock ya gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo hihi arendaga kuma harĩa rĩ niĩ ndatũire ndĩmũkuaga kĩa wega, meciria makwa marĩ matheru kũrĩ o, no niĩ nĩ niĩ matũire makungĩirio kungo itegwĩciria harĩ ũndũ wathiaga na mbere. Wiguaga atĩa nĩ watiga wĩra nĩgetha atĩ ũthiĩ mũrĩmo? Mũthuri nĩ ũcio nĩoka nĩ agũtunya nginya nyũmba ĩrĩa mwagũrĩte, indo iria ciothe mwagũrĩte nĩ akweheria. Wiguaga atĩa? Njuge nĩ ruo ũkoragwo ngoro thĩinĩ ũigua tarĩ rĩngĩ we ciana ruo rũrĩa rwakwa rũnene mũno rĩ rũkaga nĩ kũgirio nĩ kwaria na ciana ciakwa. Indo nĩ icaragio ingĩ no ciana nĩ rĩu na rĩngĩ ndikĩrĩ mũkũrũ no anga ingĩkĩgĩa ciana ingĩ twaga kĩama kĩa Ngai angĩkĩenda kũndathima na ingĩ. Niĩ rũciaro rwakwa nĩ rũu na rũu nĩ ruo ndĩrenda. Rĩu kũgirio kwaria naguo nao rũu nĩruo ruo rũrĩa rũndĩaga na kũrika gwĩciria angĩkorwo nginya matirarekwo marie nginya na andũ a mũciĩ rĩ maigĩtwo na condition ihana atĩa. Ningĩ ngageria gwĩciria atĩrĩrĩ kaĩ marĩrio nĩ mũndũ rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũhithagĩrĩrwo ũkoniĩ ciana icio nĩgetha ndirendwo njarie nao na gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩrio kwario nao. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũhithagwo? Niĩ rũu nĩruo ruo rũrĩa rũndĩaga nĩ kũrigwo athĩ oppressed in any way kana karĩ kũrika mekirwo kĩũndũ ta kĩrĩkũ gĩkĩ. Ũndũ ũcio nĩguo ũrĩaga ngoro yakwa wa ciana. Mũthuri ndirĩ na thĩna wake na Jane Muthoni, rĩu nĩ itua rĩrĩa matuire rĩu nĩ rĩao. Niĩ ruo rwakwa nĩ ciana, ti ciana nyinyi nĩ andũ agima no ndĩ mũciari. Gũtirĩ mwana ũrĩ wakorwo mũkũrũ he mũciari wake akoragwo arĩ o mwana. Koguo kĩroro gĩakwa ti atĩ tondũ nĩ anini, ti anini ona mathire me teenagers, nĩ andũ agima. Gĩcaũ gĩakwa kamatangĩhũrĩra thimũ manjarĩrie, kamatangĩhoya thimũ yakwa kana meragwo ndĩku kana meragwo gwathire atĩa niĩ ndiũĩ. Niĩ rũu nĩruo ruo rũrĩa rwakwa rũnene. Ningĩ kĩrĩa kĩhinyagĩrĩria makĩria rĩ angĩkorwo ithe wa ciana nĩwe ũkĩrĩ na thĩna wa ciana kũnjarĩria rĩ mũtumia ũyũ ahikirie Jane Muthoni tondũ ena ciana ciake ikũu rĩ korwo nĩ ciake iragirio arie nacio rĩ
angĩigua atĩa katangĩoya mũrigo ũcio arĩ we tondũ nĩ mũndũ wa Ngai ndaina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani katangĩkĩoya mũrigo ũcio arĩ we eke atĩa akĩarĩrie na mũthuri wake mareke njarie kĩ na ciana ciakwa kĩu nĩkĩo kĩndĩaga na nĩkĩo kĩiguaga gĩhinyĩrĩirie ngona ta harĩ ũndũ ũngĩ ũhithanagio harĩ ũndũ ũhithanagio koniĩ ciana icio ũrĩa inyitoĩ kuringana nawe rĩ kaundu kau hihi goka meciria-inĩ maku ugeciria hena ũndũ ũrahithanio rĩ wona tarĩ kĩ wecũranie biũ wona tarĩ kĩ hihi rĩu ngĩaria bindi nĩ ũndũ rĩu ndigagwo kana nĩ gũgĩthiũrũrwo mwanake woraga mũciĩ ũkĩanjarie rĩ nĩkĩ kĩgiragia ũmũthĩ anjirie kana nĩ erirwo nditũraga nĩ ndakuire rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũndĩaga kĩoko kana meciragia ndirĩ ho wanageria gũthiĩ kũmetha nĩ ndanageria visa by the way my friend nĩ andĩhĩire visa na arĩhĩte mbeca nyingĩ mũno ciarĩ ta 800,000 ũguo onete andũ mangĩgeria kũnjarĩria njĩra ya gũthiĩ na magĩcaria nginya ĩgĩkinya level ya embassy then ndiũ nĩ kĩũndũ kĩa andũ kĩoimĩrire kambuni ĩyo rĩ gũgĩtuĩka ĩna cira ngwĩciria agency ĩyo nĩ ta kĩũndũ yathitangĩirwo visa yakwa ĩkĩrĩtwo yarutirwo kwao ĩgĩkanjithio na aim yakwa niĩ ndiathiaga thiĩ na nĩ ndaragia na tata tondũ hĩndĩ ĩyo warĩ na kũgamba niĩ aim yakwa ti ngacarie Mwaura niĩ anti ndĩrenda gũka settle njethe ciana ciakwa nĩkĩo kĩatũmaga njarie visa ya gũthiĩ US tithiĩ ngamakore ndendaga niĩ thiĩ settle ndĩ nyika njoke rĩu njarie ciana ciakwa no tithiĩ ngamũkore ũcio ndwarĩ meciria-inĩ makwa no ciana ciakwa ndendaga kuona ũcokio o thutha hanini nĩ haraihu hanini haha ũrauga mwanake okire nĩguo akũhĩmbĩrie ekũrĩkanĩtie thutha ũcio nĩ mũkwaranĩria na nĩ amenya nĩ waikio thĩinĩ na gĩtũmi nĩ amenyire matirĩ na thigari rĩu mona nĩ niĩ ũgithĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ akũhũrĩirie na mũtikwaranĩrie tũtiaranĩirie rĩu ngĩgĩtwarwo niĩ rĩu ndaikio ngari rĩ tingĩtwarwo borithi kwarĩ weekend ngĩikara weekend ĩyo yothe gũngĩgakinya Monday kwarĩ Friday tondũ ndararire thikũ cio na Sunday Monday ciarĩ thikũ ithatũ tarĩria ciana ciaku ũmere ũrĩa ũngĩenda ndũmĩrĩri makĩria ciana ciakwa ũndũ ũrĩa ingĩenda mũmenye no ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra ngoro-inĩ yakwa nĩ inyuĩ treasure yakwa na kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmũcarie mũnjarĩrie nyendaga kũmenya ũrĩa mũikaire nĩ njũĩ nĩ mwathomire tondũ ndakĩragwo ndikamwarĩrie tondũ mwĩ thukuru no ũkorwo na mũtirĩ mwerwo nĩ njugaga nĩ ndĩrenda kwaria na inyuĩ no ndĩrenda mũmenye atĩrĩ nĩ ndĩmwendete na Ngai angĩhingũra njĩra na mũngĩnyona na mũngĩmenya nĩ ndĩramũcaria mũngĩnjarĩria nĩ mwahonia mũtũrĩre wakwa kĩronda kĩrĩa gĩtũire ngoro no kĩhone no inyuĩ ndĩriragĩria kwaranĩria na inyuĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ ndĩmwendete nĩ ndĩmwendete nĩ ndĩmwendete
No magweta na maretwa hihi. Magweta na maretwa. Abigail Njeri na Zakaria Kagai. Nindimwendete na ihoya rĩakwa nĩ Ngai amũrathime na mũtware kũraya, amwambararĩrie mĩtũrĩre yanyu, ke desire cia ngoro cianyu Ngai acikinyanĩrie, kĩrĩa mũndũ anenda gũgatuĩka kĩmanifest thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai akũrathime Abigail Njeri na Zakaria Kagai. Nindimwendete, nĩ niĩ mamu wanyu ndĩramũcaria na desire yakwa nene no kũigua mũkĩnjarĩria, mũkĩnjĩta mami. Thank you. Tũrĩ hau rĩ, andũ nĩ maroria nĩkĩ kĩragĩtũma hingĩrĩrie Jane thĩinĩ wa mbara ici cia we na mũthuri waku? Kĩrĩa kĩngĩtũma ndĩmũingĩrĩrie ho nĩ tondũ harĩa mũtũrĩre wa kĩhiko gitũ kĩambĩrĩirie kũ affect rĩ, niwe warĩ ho na my sister in law. Rĩu ndingĩmweheria ho. Ningĩ thĩna ũrĩa mũnene rĩu ona kĩrĩa kĩnduraga rĩ, kĩrĩa kĩrandura thaa ici rĩ, nĩ amatha na ciana ciake nĩ itwarĩtwo kũu Rũraya, nĩ ciathire rĩu menacio ciothe kũu. Korwo nĩ ciake citigĩtwo gũkũ na agirio nĩ kwaria nacio rĩ, angĩka atĩa? Na angĩkorwo nĩ mwega, mũthuri nĩwe mũũru rĩ, nĩwe ũtendaga njarie na ciana rĩ, angĩka atĩa andeithie nĩgetha ciana ciakwa ciarie nani? Nĩ ndirĩ na thĩna wao na mwaũra. Issue yakwa, ciana ciakwa, angĩkorwo mũthuri ena thĩna wa niĩ njarie nao rĩ, we rĩ areka atĩa? Koguo niĩ ona ngĩaria ndĩrenda ndeithĩke ũndũ ũrĩa ingĩaranĩria na ciana ciakwa. Na angĩkorwo nake no atuĩke part ya gũtũma, ya kũmera manjarĩrie kana arĩrie mũthuri okorwo nĩwe thĩna, mareke njarie na ciana ciakwa. Ngũcokie thutha nini rĩ, hihi haha ha gũkorwo atĩ nĩ mokaga igoti-inĩ na mũthuri waku rĩrĩa cira wagĩthiĩ na mbere rĩ, hihi no korwo noho bado haragĩtũma mũkuruhanie na ndeto ĩyo? Kũmũkuruhania nao nĩ tondũ finally nĩwe ahikirie. Nĩwe magĩikaranirie nake. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga kũnikurudi nĩ arĩ ho. Nĩ marĩ na ũndũ. Nĩ ndũmĩrĩri kũ wĩnayo kũrĩ sister in law yaku ũrĩa waithũkirie kĩhiko gĩaku? Sister in law ũrĩa warĩ my sister in law Wangũi, ũrĩa ingĩenda gũkwĩra, Wangũi nĩ wa play part nene mũno ũhoro wa kĩhiko gĩakwa kũharagana na ũndũ wa gũka gatagatĩ gakwa na mũthuri wakwa. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkonfessagĩra mami, ũkamwĩra nginya indo icio waigaga nĩ cia your brother ndagũrĩte kĩndũ, nĩ ũkonfessaga ũguo na kanua gaku, no koiga indo icio ciothe nĩ niĩ ndagũrĩte. Koguo niĩ ũrĩa ingĩkwĩra, Ngai ũrĩa mũrĩhĩria agatua cira gatagatĩ gakwa nawe, tondũ nĩwe ũĩ ũrĩa mweranaga na your brother. Twaria wega rũcinĩ, akĩhũra hwainĩ ndangĩnjarĩria, nginya akarega kwarĩria ciana wega, tikaragia o anegenete. We nowe ũĩ ũrĩa mwaragia na your brother. Nginya harĩa ndaigĩte wĩra nĩwahũragĩrwo thimũ nĩ your brother, ũkoima nduka yaku kundehera thimũ nduka yakwa nĩgetha anegenere. Nginya mũthenya ũrĩa ndoigire ciaigana nĩ ciaigana, ngĩrega kuoya thimũ ĩyo rĩngĩ. Koguo niĩ Wangũi
nĩ wekĩrire kĩronda thĩinĩ wa ngoro yakwa na makĩria kũrĩ ciana. Ruo rũrĩa wamagereirie hĩndĩ ĩyo twaikaraga nawe woigaga nĩ gũtũnio matũnagio nĩ mbeca cia baba wao nĩ kwanangwo iranangwo magĩka ũndũ. Kahiũ karĩa gathecire ngoro yakwa kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu no gaturagia ngoro. Na gũtikanagĩe mũndũ ũngĩ ũkenda gwĩka ũrĩa my sister in law anjĩkire. Nĩ ndũmĩrĩri kũ wĩnayo kũrĩ andũ arĩa mathiaga gũthũkia ihiko ciene? Andũ arĩa mathiaga gũthũkia ihiko ciene mũmenye mũkuĩkaga gĩkuũ, tondũ Ngai oigire andũ erĩ anyitithanĩtie no gĩkuũ kĩngĩ matigithania. Koguo mahinda marĩa ũrathiĩ kũingĩrĩra kĩhiko kĩene ũmenye wĩ gĩkuũ gatagatĩ kao, na judgment ya Ngai ĩrogĩa igũrũ rĩa ũrĩa ũthiaga gwĩka ũguo, tondũ kĩhiko family nĩyo unity Ngai athondekire, na nĩkĩo kĩambĩrĩria nginya gĩa mũthingi wa kanitha. Strong families build strong churches. Koguo mũndũ wothe ũthiaga kũingĩrĩra kĩhiko kĩa mũndũ, Ngai arondiru nawe mbere ya ũthũkĩtie kĩhiko kĩene. Ithe wa ciana nacio ũkũmwĩra atĩa? Ithe wa ciana ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, mahinda marĩa ona ena kũu twakoragwo na ciana icio rĩ, ona ingĩathire ngũrĩre ciana gatoi, ndokaga ngamera nĩ baba wao wagũra, ngamagũrĩra mĩithikiri, ngamera nĩ baba wanyu ũndũmĩire mbeca ndĩmũgũrĩre mũithikiri. Ndatũire ndũgĩrĩtie rĩtwa rĩaku gwĩ ciana ciaku, ũmũthĩ ũyũ wendaga mamene nĩkĩ? Ngĩhota kũmera nĩ niĩ mamu wao mariĩ naniĩ, ndatũire ndĩmonetie wĩ mũndũ wa bata. Nĩ ihoya rĩrĩkũ wĩnarĩo kwĩ Jane Muthoni? Nĩ ihoya o rĩrĩa tu ingĩmwĩhoya nĩ a facilitate ũrĩa ingĩaria na ciana ciakwa. Ũguo nĩguo angĩkorwo ekĩte ũndũ wa bata. Nĩ nyina, nĩ mũciari ena ciana ciake, nĩ ruo rwa ciana he mũtumia. Koguo niĩ ingĩmwĩhoya, niĩ ndirĩ na thĩna na kĩhiko kĩao, no ciana ciakwa ihote kũnjarĩria. Ũguo noguo ingĩmwĩhoya, na ndirĩ na ũru nao. By the way, ona ingĩhũra thimũ rĩrĩa ndanahũrĩra mũthuri ũcio tũtirĩ twanegenania atĩ ũhoro-inĩ wao. Ona hĩndĩ ĩyo atũmĩte athuri ndamwĩra mũciĩ-rĩ, nderire athuri ta rekei ndĩmũhũrĩre thimũ, athuri ũcio mathire mamakĩte, mwaranĩria atĩa? Tondũ ndirĩ ũru ndĩndakorwo nao, niĩ ciana ciakwa nĩcio itũmaga niĩ ngoro yakwa ĩigue gĩturĩka. Nĩkĩ gĩtũmaga mende kũndenga na ciana. Koguo ihoya rĩakwa, angĩkorwo mũthuri nĩwe mũru, nĩ atuĩke mwega. Andũ ũkorirwo ũkĩgweta ũhoro wa gũkorwo rĩrĩa watiga wĩra nĩ wakorire wĩ thĩinĩ wa depression. At this moment state yaku ĩhana atĩa? Stage ĩyo nĩtwaumĩra nĩho hau sister yake yokĩire. Right now nĩnjũĩ nĩndĩraririe ndĩragwĩta ũndũ ta ũcio nĩ ruo. Niĩ ruo rũrĩa ngoragwo naruo no ngoro, njiguaga tarĩ kahiũ gathecete mũtwe, ndeciria noguo ũndĩaga, nganyua Panadol kaga kũhora, ngabocwo kũnyua strong pain killer. Kana ndawa igũtũma ũtukũ toro ũkaga na ũkaga, na ngĩciria nĩ hĩndĩ ĩyo meciria magathiĩ mũno, nganyua Piriton ngaga gũcũnga. Rĩu hau noho, icio nocio ndawa iria hutanĩtie nacio. State of mind I'm okay. Nĩ ruo, mũndũ ena ruo nĩ aragia akaria iũndũ, akoiga kĩũndũ kĩritũ, no nĩ ruo rũrĩa rwĩ ngoro. Ciana ciakwa magiragio njarie nao nĩkĩ? Monirio mamu wao nĩ ũrĩkũ ũngĩ moĩ? No rĩu okorwo merĩtwo ndirĩ ho,
ndoimira in public mamenye Ngai ni anduirie muoyo. Hii ciana icio cingĩgetwa gũkinyĩra rĩ? Ciana icio cingĩtua gũkinyĩra rĩ? Cingĩgũkinyĩra atĩa? Ingĩenda kũnginyĩra rĩ, itekũgerera he mũndũ ũngĩ, tondũ no ikĩgere he ithe, tondũ niwe ndanageria gũkinyĩra ngereire harĩ we tondũ niwe wĩnao. Nĩ ndĩ na namba ya thimũ mangĩenda kũhũrĩra no mahũrĩre. No marie nani. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa ingĩenda mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ no oe thimũ ũguo ahũrĩre. Na ndirĩ na ũru nao. And I'm not bitter igũrũ rĩao. Ũguo no manjarĩrie nginya na namba ya thimũ. Namba ya 0720 681 007. 0720 681 007. Uhoro wa divorce wa divorce under which ground? Nyona ni kwiragwo ni tondu toko ni urathia anja wa kihiko kana ni uranyuaga muno. We wa divorce ni tondu wa ki? Niĩ ndiũĩ abairire ki tondu iratathi rĩrĩa anjĩra nĩ abairire divorce na nĩ athire through tondu nĩ maremirwo nĩ kũnginyĩra. Anjĩra ngamĩcarie ikoragwo kwa Attorney General menye ũrĩa ngũthiĩ wabici icio ndutithie na akĩhe marinki marĩa ũrĩa ingĩhota gũthiĩ akĩnjĩra ũrĩa ekire. Niĩ ndathiĩ kwĩ iratathi rĩrĩa ndonire na signature rĩtirĩ, gũtirĩ mũndũ ũcainĩte, rĩcainĩtwo no igoti, nĩrĩandĩke marĩtwa maitũ merĩ no ti signed, na rĩtirĩ reason ĩrĩtwo no kĩhiko kĩu nĩ dissolved, absolutely dissolved. Hatirĩ reason, hatirĩ ũndũ wandĩkĩtwo na hatirĩ mũndũ ũcainĩte. Koguo ĩhĩtũkĩtio ũguo niĩ ndiũĩ anything. Hihi nĩ ũkuona mũrata ũcio ũyũ warĩ wa family yanyu tarĩ we wagĩtindĩkĩire mũthuri ũyũ nĩ gũkorwo akĩruta wĩra ũyũ? Rĩu ndingĩmenya mũno tondũ ona kĩrĩa nĩ yambĩrĩirie tene. One reason ndĩciragia hĩndĩ ĩyo mabunge nĩ mawatho marĩa mathondekaga nĩ magwetete ũhoro wa athuri magae atumia. Ĩyo nĩyo ndecirĩtie reason ĩrĩa ahũthagĩra nĩgetha ahote kũgain access kũrĩ indo iria ndagũrĩte, to hatiarĩ njĩra ĩngĩ. Ningĩ already nĩ arutaga wĩra na ndiarutaga, koguo niĩ ndiarĩ kĩrĩa any importance ingĩona mũtũrĩre-inĩ wake. Koguo ona akĩgĩa na mũrata ũyũ rĩ, mũrata ũyũ arĩ na kĩndũ angĩoywo niĩ ndiarĩ, kĩrĩa ingĩoirwo nĩ property. Koguo divorce nĩ ĩngĩateithĩrĩirie indo icio cikinyĩre. Hau noho angĩahotire kũhutia kĩrĩa ndĩ nakĩo. Ona gũtuĩka rĩu gũkorwo na arata Jane acio angĩ moka hĩndĩ ĩyo nĩ ndiũĩ nĩ acio othe moka na mwangi ona ndiamamenyaga, tondũ gũtirĩ hĩndĩ okaga hatarĩ karaini we kandu na airĩtu nĩo makoragwo marĩ aingĩ. Rĩu ndiũĩ kacini nĩ arĩkũ, ndiũĩ arata nĩ arĩkũ. Tũrĩ haha kĩhiko gĩkĩ rĩ, kĩrĩa kĩngĩ mekĩte rĩ, tondũ kĩngĩ mekĩte rĩ na gũkĩgĩa ciana rĩ, kĩu nĩ iguaga nĩ matiganĩte kana? Kĩu njiguaga nĩ mandivorcire. Nĩ mandivorcire, o kũu mekĩire no kuo mandivorceire. Ũguo nĩguo njiguaga. Na rĩu ndakĩmenyete ũhoro wake tondũ nĩ ũrĩa ahikĩtie nĩ mũndũ ndamenyaga, na nĩ mũndũ wahũraga thimũ akaria na my sister, koguo nĩ amenyaga me hamwe. Hau ha kĩhiko gĩkĩ kĩa ũrĩa mahikania nake kũrĩa Rũraya rĩ, hihi we nĩ mwatiganĩte? Ngĩona divorce ĩno ndĩekĩtwo, ndadivorcete, ndabairĩte divorce ĩno tondũ amĩbairire hĩndĩ ya cira, na hĩndĩ ĩyo ya macira nĩ ahotaga gũka Kenya. Mbere ĩyo ndangĩahotire gũka, kĩhiko kĩu ekire nĩkĩo kĩamũheithirie maratathi, koguo no nginya gĩkorwo gĩekĩtwo mbere ya divorce, ekĩte mbere ya divorce. Haya,
he handå njiguire ũkiuga ũhoro wa gũkorwo we nĩwe ũgũrĩte indo, no nyende warĩrie generation ĩno ĩkuo tondũ inyuĩ mwagũraga indo mũgateithia athuri anyu. Ũngĩenda gũtũtara atĩa ithuĩ tũrĩ anini gũgũkĩra? Ingiuga rĩu generation ĩno ĩkuo ona ĩ ũgĩ mũingĩ mũno, by the way matihana ũrĩa ithuĩ twahanaga, tondũ rĩu ta niĩ ndekaga gĩtĩo ngĩrandĩkithia mũthuri wakwa. To me we were a perfect couple, na nikio nginya ndamuincludaga ndagũra kĩndũ ngekĩra, na by the way ona ngĩandĩka kĩndũ ona tarĩ ndahũthagĩra surname yake, which means epatia ũndũ ũrĩa ndĩreka, tondũ onaga nĩ mũthuri wakwa na ndiamwĩciragĩria no akorwo na anything. Hĩndĩ ĩyo twarĩ meciria maitũ our thoughts hĩndĩ ĩyo twarĩ kĩnjuge hakwa, maybe my thoughts were pure, ndirĩ ũru ndamwĩciragĩria na ndionaga gũtigana gwitũ onarĩ, ndonaga tũgũtũra tũhikanĩtie na kĩrĩa tũracaria nĩ gitũ na ciana citũ, na nĩkĩo ndamwandĩkaga. No matukũ marĩa tũrĩ rĩu mũndũ nĩ agĩe na ũgĩ, wagũra kĩndũ wĩyandĩkithie gĩtuĩke gĩaku, wagĩa ciana nĩ ũkahe ciana ciaku, no rĩu he mũthuri nĩ ũgayagĩra ciana igai. Kĩu nĩ kĩu nĩ mĩgũnda hĩndĩ ĩyo nĩyo makoragwo, but these days nginya atumia airĩtu anyu nĩ mahota kwĩgũrĩra properties, tiga kwenda gũtagi mũndũ hau, ndũĩ rũciũ mũgakorwo mũikaire atĩa. No ũkorwo ngoro yaku nĩ theru no ndũĩ mũndũ ũngĩ. Koguo ningĩ tara mũndũ ũkĩgũra property amba wĩririkane, amba wĩende ũtanenda ũcio ũngĩ, ndũkanagerere ruo ta rũrĩa ngereire. It is not worth it. Aciari aku nĩ kugaga nĩ maikagĩrio kanyamũ, nĩ ũkuona hihi ta mapurĩire part yaku ya gũkorwo ũgĩikio nja thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ? Aciari akwa ndigwĩciria nĩ mapurĩaga part ya ũhoro ngĩkorwo ngĩikio nja, tondũ na matingĩrwo. Mũthuri ndangĩthiĩ kwĩra nyina wa mũtumia nĩ ndĩrenda gũte mũtumia kana kũmũhe mathĩna maũndũ marĩa maragerera. Kĩrĩa nyonaga rĩ, nĩ mamũhete gĩtĩo mũno aciari akwa, na makona ndarĩ ũru akoragwo naguo, tondũ nĩ mũndũ ũkũrĩte makĩonaga, agakũrĩra kanitha-inĩ, youth-inĩ, maũndũ ma kanitha akoragwo involved, koguo gũtirĩ ũru wao moĩ. Na nĩkĩo ũndũ wothe angĩamerire no metĩkie easily. Tũkĩaragia nawe nĩ gũtwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ nĩ watũmagĩrwo andũ, kwĩna andũ mokaga gwaku nyũmba, rĩu kwa kahinda gaka mũtũrĩre ũkoretwo kũhanĩire atĩa? Right now maita maingĩ nĩ njikaraga na hahũ, ona tarĩu hĩndĩ ĩyo tarĩu ta last year hĩndĩ ĩyo watũmanaga mũciĩ athuri mathiĩ, Jane Muthoni nĩ okaga nginya hau wĩra-inĩ haitũ, akarehwo nĩ mũndũ wa kũrĩa twaikarĩte, agoka kuonio harĩa ndĩ, na tũkamuona ngari ĩrũngi harĩa white na ũrĩa wamũrehe. Koguo karigwo njaragĩrio kĩ, nĩkĩ kĩratũma arehwo harĩa ngoragwo. Koguo nĩ njikaraga rĩngĩ na rĩngĩ ngona mũtũrĩre wakwa no matuĩranagia naguo, kĩrĩa itoĩ. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ya cira nĩ ndoimagwo thutha mũno nginya ũndũ ndokaga nyumĩtwo thutha, ndahũragĩra maita maingĩ my friend Kiambu town, ngamwĩra niĩ nĩ ndĩrona nyumanĩrie na athuri erĩ kuma harĩa Kiambu rũgongo, na rĩu ndĩ hakuhĩ borithi na marĩ o thutha wakwa. Akanjĩra ũrĩa ũgwĩka, thiĩ ũingĩrĩte wabici ya Mang'ati, arĩ mũCID. Rĩu ndaingĩra kũu manyumĩte thutha nĩguo moigaga kĩrĩa mekwendaga, nĩwe tũgũkinyĩrĩte, tũkugaga ngarenda kũra, tũkugaga ngareka atĩa, makona ndaingĩra borithi. Mona ndinaingĩrĩra mũrango wa borithi mageciria ndĩragerera hau ngere na thutha njũre, no wabici ya maCID ĩna thutha. Koguo ndathiaga ngaingĩra he mũCID ũcio, ngamwĩra kaira ndĩmwĩrĩte ndoka gũkũ tondũ niĩ ndĩrona nyumĩtwo thutha nĩ andũ manyumire thutha na matirĩ marandiga. Kĩu nĩkĩo kĩanatũma njigue ndiguaga ndĩ safe, kana kũigua
nĩ harĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩakinyanĩra harĩo gĩkĩ gĩtũire gĩkinyagĩrwo. Rĩu ta rĩu hĩndĩ ĩyo acaragia ũhoro wa oke arehere aciari akwa atĩ indo aracie atĩ iria ciatigarĩte oke aracie na already nĩ adivocĩte na ageka ũhiki ũngĩ na akaracia. Nake mũtumia ekũrĩa tũkoragwo agĩthiũrũrũka akĩonagĩrĩrio nduka harĩ erĩ. Rĩu ũkarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Rĩu maita maingĩ nĩ njiguaga no ngorwo nĩ danger anytime itekũmenya. Hihi we mwana korwo mũkuruhanĩte na Jane Muthoni kana hihi mũikanĩirie mĩario na Jane Muthoni? Tũtirĩ twaikanĩria mĩario nake. Ũrĩa tũrĩ twaikanĩirie mĩario nĩ mwarĩ wa nyina. No niĩ tumire akwĩra niĩ ndamũkuĩte nĩ mũrata mũndũ ndĩrerwo no andeithie ingĩkorwo nĩ issue no ndĩmũ approach andeithie rĩ no ũrĩa ũranjĩra nĩ mũthuri rĩ niĩ kũrĩ niĩ ndirĩ ndakorwo na ũru nake. Aca tũtirĩ twakuruhana tũtirĩ twaikanĩria mĩario tondũ kuma na magĩko hiki niĩ tũtitũnganĩte physically handũ nake. Kuga we wonaga tu no mũrata wa gĩtĩ kĩa mbere wa mũthuri waku? Ndonaga no mũrata. Ndonaga no mũrata ndionaga ũndũ ũngĩ. Tondũ ona ndirĩ ndakorwo ngĩcirĩria no eke ũndũ mbere yakwa in such a manner. Gwa thaa ici mangĩkwĩra inyuothe mũikare thĩ mũkorwo mũgĩsolve maũndũ maya, we Jane mũthuri waku ũmenye ũrĩa mũkũrera ciana no ũthiĩ gũcemania nao? Wa mbere ciana icio nĩ ngima na ũhoro wa kwaranĩria it is too late now. Ona hĩndĩ ĩyo ndanahũra thimũ ngĩmwĩra reke njarie na ciana rĩ no niĩ nderutagĩra ngĩenda kũmacaria ngĩenda njaranĩrie nao. Koguo ũhoro wa gũikara thĩ nao kwarĩ tũrarĩrĩria kĩ? Ciana ici nĩ ngima rĩu. Koguo niĩ ngĩenda tu communication na ciana ciakwa. Hatirĩ ũhoro wa gũikara thĩ. Hatirĩ kĩndũ tũracirĩra nao gĩgũtũma tũikare thĩ. Niĩ ngĩenda ciana ciakwa injarĩrie. Na ikio ndĩra appeal to anybody who can help a facilitate ũhoro wa ciana ciakwa okorwo nĩ irĩ ũndũ cirĩ cierwo meciria-inĩ Ngai aciteithie ũndũ ũcio thengio ũtarĩ mwega, na angĩkorwo nĩ kwĩrwo materagwo nĩ ndĩramacaria rĩu Ngai amateithie mamenye in public ndirĩ andũ nongagĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa tigao. Na no njaragia na no ngoragwo njetereire thimũ ĩrĩa ya bata ngoragwo njetereire rĩrĩ nĩ ya ciana ciakwa. Nĩ makĩria ma mĩaka 10 kuma ciana mũkĩaga kwaranĩria nacio. Nĩkĩ kĩragĩtũmire ũke gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria? Bata wa kau kangĩ warĩkũ nĩguo andũ maroria? Kahinda kau kangĩ rĩ nĩ hũragĩra nginya mũthuri ũcio thimũ. Ndiramũhũrĩra tondũ twĩna anything but nĩ ũndũ wa ciana icio. Okorwo ta hĩndĩ watũmaga athuri nĩ ndamũhũrire ngĩmũria ũhoro wa athuri aratũmana gwitũ akĩ ũguo. Na in the process ngamwĩra reke njarie na ciana. Koguo nĩ nginyĩte handũ ngona ona ingĩtũra ndĩmũthaithaga ndarĩ hĩndĩ akareka njarie na ciana icio. Na ndakenda ciana icio imenye nĩ ndĩcicaragia. Nĩkĩo kĩratũma njũke kwĩ social media kũgĩe na njĩra ya niĩ kwaranĩria na ciana ciakwa. Rĩu kũingĩrĩre andũ angĩ nĩgetha hote kwaranĩria na ciana ciakwa. Maica ma gũikara wĩ wiki na wĩ mũtumia warĩ na ciana ciaku makoretwo makuhanĩire atĩa? Wa mbere nĩ no njokie ngatho tondũ nĩ maikaire wega nĩ mathomete nĩ akĩmoire na magĩthoma. Koguo ngatho kwĩ Ngai. No ũhoro wa gũikara atĩ nĩ wahũgũkaga ũguo kona mwana ũndũ ũcio ti ũndũ mũhũthũ. Na rĩu ona ũndũ ũrĩa mũritũ mũno igũrũ nĩ ũkũmiss mwana na nĩ mũkwaranĩria na thimũ no kaigue sawa. Ũhoro ũcio mũrigo ningĩ nĩ agima ciana nĩ rĩrĩa ciĩ nyinyi
no riu mundu mwanake na muiritu megukinya kirika kiu ona makoragwo ringi ni mathia mawira makoima kuria muikaraga makeikaria but the fact that ngwataniro yanyu iri ho you do gutire kindu uiguaga there is nothing missing ona waigua ni urenda kumona ni urimera ukaica pa Sunday kama ukamera muthenya muna kam ukaitunywe cai mukahota gutungana no riu ciana utaramenya niki merirwo niki giki kihithagwo niki gituma magirio makwaririe ni kahiu he mutumia ni kahiu ke ngoro agicirio horo wa mwana niki kiuru meciria mao ri athei okay kuri undu hihi kana magikitwo nginya meciria mao matira hota ku function wega uguo riu ni ruo ruria rundiaga ugithina gukubara ringi ukihituka uguo ukaigua ringi kana kareta mamu wao mamu kaundu kau koya na njira hana atia kuona ndikahinda ungigetwo uguo mbere ta uguo na ingigua mwana kiriro kiu ni kindisturbaga kenjokagio gwiciakwa kiriro gia ciana ni kindisturbaga muno na ningenaga riria my friend yokite na ciana ciake wira-ini riu ukaigetinda ikinjita mathe kana ni kunjita atia icitaga mathi ni ciaregire kunjita ungi uria mamu wao anjitaga riu cindo iguka inegenie ni karenda kuhutia geke ni karenda kuhutia geke njiguaga atmosphere yo njega hindi yo njikaranitie nau makinegenia ona ni akwenda kuhutia kiria gitagirirwo ni kuhutio but I'm okay to ni ciana riu ngaigua at least ni ndatindania na ciana but ni ndainuka no ndiririkana na ndicirie niki gituma marege kunjariria ni karugendo karitu rita riaku ria mwisho gwitwo mami kwari ciria ni 2010 me thukuru me 2010 2011 no 2011 nitwaranirie na thimu ona nyinukite mucii thutha ucio let me say 2012 hau uguo 2012 moimire 2014 makiuma form 4 koguo nitwaranirie nao nginya me form 4 ona 2015 would be the last 2015 marikia form 4 riu hau uguo hau mathiiriire hau tutionanire nao cia uteithio wa kugeria kwaraniria na ciana ri ni teithio riku ungi ungikorwo ugabatara uteithio ri ungi ingienda muno wa mbere ni mahoya ciana icihoerwo angikorwo kuri undu marigicite meciria-ini Ngai amateithie makorwo me okay any confusion ya naikio gatagati gaitu nao kana separation Ngai atuike wa kumithengia ningi undu ungi ingienda ni ingiona handu ngwitirwo wira ngarute I'm still strong enough na ni nguruta ingiuga ta Caleb otoria ndari miaka 45 riria twerirwo ni ngaheo kirima giki ona yu ndina miaka 85 niguo igire niguo erire Joshua nengera kirima kiu ni ngurwa na thu iria iho ni ngucieheria koguo no nyende ona handu ingiruta wira right now twithi nginya kibiacara haria wira wa my friend tukoragwo haria arutagira uria turutaga ni akoretwo na ndwaria mamu wao na wira ugathie thi she has been a support to me ni koguo no nyende mundu ungi ni support nyone ka wira ingiruta wira nyandikwo kana biashara hote kwirugamirira no ngene ndukimacokerere namba macokerere namba namba yakwa ya thimu ni 0720
681 007. Mundu ũngĩenda kũnjarĩrio na njĩre Ngai andathime ahe thayũ, ĩyo nĩyo namba yakwa. Na Ngai amũrathime nĩ kũhe mweke ta ũyũ wa gũkinyĩra andũ a wendi mwega, gũkinyĩra my fellow Kenyans, ona arĩa matarĩ gũkũ mũkuhĩ me diaspora. Ngai aromũrathima mũndũ wothe wonete kĩrĩro gĩakwa na akera Ngai kaũndũ, Ngai aromũririkana. Nĩ effort kiugo ugĩte gĩa kĩrathimo, Ngai arokĩhũra maita mũtũrĩre-inĩ waku. Thank you. Marĩtwa ekũrehe hau? Njĩtagwo Catherine Wambui wa Mbũgua. Macio nĩmo marĩtwa marĩa hũthĩrĩte nginya namba-inĩ yakwa ya thimũ. Thank you.